Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mama Jeff Mwathi nĩeyumĩrĩtie na kwaria mĩario ĩna maithori maingĩ na kĩeha kĩingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ magĩkoretwo makĩmũigĩrĩra igenyo. Augĩte andũ makoretwo magĩtambia mũhuhu ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ, makiuga atĩ nĩarĩhĩtwo nĩguo ateanĩrie mĩhang'o ya gwethana na kĩhoto kĩa mũriũ ũrĩa wakuire na njĩra ya kĩriga arĩ nyũmba-inĩ ya mũini DJ Fatso. Mama Jeff akĩrĩra mũno nĩ atarĩria mĩario ĩyo akiuga ta mũciari gũtirĩ mbeca ingĩigananio na muoyo wa mwana, nĩ akorwo agĩtũma mĩario mĩrũrũ mũno na akorwo agĩkũmithia arĩa maragĩtambia ndeto icio na maikĩria ihoya rĩa ũru, akiuga onao makorwo makĩigua ruo ota rũrĩa we arakĩigua. Kia vibaya sana. Kwa comment zenye watu wanaongea. Wamepitia. Hujaona mtoto wako for 3 years, alafu unaenda kumuona akiwa juu ya mawe. Pole. Mama Jeff wacha. Wachi hapo kama unasikizanga Mama Jeff wachi hapo. Nitakuja Nakuru tutaongea. Wachi hapo. Kuna kitu baya kama mimi ati tuko na wewe pamoja. Alafu nachukua hiyo message naenda kuambia watu, okay, sikufurahia. Mimi nilikuja nikasoma hivi comment. Unaambiwa usiwahi ombea mwenzako vibaya. But unaweza ona mtu ameandika message mama. Uambie tu Mungu siku moja hata yaitendeke kwake. Ajue kenye unapitia. Mama Jeff, you are a prayerful woman. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.